Riu ninde igwa tanguguruka. Anko ndirakuria atiriri. Nginya makothe atuike ne apisho ne atuika MP na ne apisho ri maraturaga kutene. Ninde igwa tanguguruka na ndiwe ngwika ate ndiuka ni makothe ngutinangie kana ndiwe ni ate ni ngwika toka twari anko. Ukatwarie please. Please ukathengiuma. Ngai nireke ngwire. Tama ndigwa tanguteraini. Riu maundu makinyite urugu. Ndirigwa tanokete kiongo. Wacha hivyo. Naona kairi tukara kihale. Kairi tukaukara ukire hwai. Atika nikara kuma na guku Kiambu kwa Maiko. Karonio no guku. Ni uria karonio ndiwe tiga ta kuonio. Last week ri mwanake kuma ati Ikamba akagacebe agagatu arari handu hariku. Yanga ati nyina aramuonirie aronire makothe akiapisho. Ati hau ni gwara muoneire aronia murio ati ni wetha ugu bisaini mwanake akiuga atiriri ati anga ningo ngukiria thina fafari moyo mwanake rururu o andu ariku nao ni tamwe na kinunu orire turathurire makothe ona matingire gugie na thayo. Wacha hivyo onge ninge muiritu aroka ati anga nake ni mundu uriri aroka ranji uri ambali mama ndake mura mzuri yatenga kasenjui mimi naitwa anga wana jeri aleta gwanga ndui anga areto na riaka anga huyu ni baba ni mubaruya tama ni mubaruya ningethiite nginya baruya ndakwira makothe ahandite tauga kuhura mbegu ahurite ndika na kuri mbei wa kugegania ndakwira atiriri ahurite ndika kuri ria tigitie wacha hivyo mwanake ni bemiteli ndika ne atumia yangu kigurukira ndika na gwikate ndibwa ngithithina riu makothe ndeto cinya ciui niwe ciana iri guku ndaciuye atia kwanza riu ndamuhurire thimu aranjira atiriri angaga uka weekend riu tanje ndamuria atiriri maundu maya mothe urenda ndimahando atia ambia wacha nimi nitakunja ndamwiri nariko uraririo guuraria wi guku tondu guku tiri kigire gicicio kingire na kingi no kumeka atia ciana cio kumeka atia ndio kumeka atia utire mundu acio nginya acio ndirakwira ri maroka ningakinyukia mundu nja ngamukinyukia nja eke mathi magacaria ithe nako magui makwa meha mandeithete kundeithia ndimarikithietie ngui no riu ndirakirigwa atiriri ngumarikirie magui imwe ningi ni ukucaira ciana manota iria ciaku nitiga horo wa kasi yakwa ta atiriri ndirikarire na makothe from nginya kwanza riu hindi ya campaign ndiragua atanguguruka riu orire Ngai atwambararia atukinya hau mundu riu akora ni hindi riu aro ni tamari kinunuho kinunuho kara kinunuho. Mom. Hello mom. Yeah? Umefika wapi? Runyenjes. Sasa shuka uchukue boda. Ikupeleke place Kanja hadu heta go Damunge, I guess kitu kama hiyo. Damunge, siwaambie huyo mtu apunguze volume. Wewe Damunge. No murali nake. Mom. Ate mam. Koguo ni uguo ugire maitugo ni aguka. Let me tell you, ona moka muri family yanyu yothe guku mutira nduta. Guku ni gwakwa. Ori attitude yo ni yakeri urenda riu gutu atia. Tandikiriria ile twina kila kitu na tutiretia. Uretera hu. Adere kaire mami gwikara gako. Kiambu, Maiko. Ndakwira we iyo attitude nyo kuiga thi na tiga nginya urararire nja ya compound umuthi ukurara nja ya gate. Listen and listen to me good. Uko ni gwakwa umasikia kule mwaharirwo ri ndienda nginya kumenya mami gwikaga atia ni mwalimu wa primary kana wa secondary Sunday school. Tiwa Sunday school. Sunday school ni mwalimu. Rebecca. Yes.
Yes. Niwakinya. Ndakinya. Karibu. Asante sana. No yule alete. Ekaga mwaki. Niko hapo. Tono maritũ nĩ marĩa marabatara rĩrĩ mũndũ agaikara makĩaragia na mũndũ makĩaragia na andũ makĩaragia na andũ nĩgetha ũhoro ũcio wa problem cia andũ tũgũikarĩra tũkĩrĩa tarĩkĩno kĩrĩa kĩingĩra nyũmba nĩndĩ ũrĩa ngwĩka waga kũnduta haha no nĩndĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai wakwa arĩ o gĩtĩ-inĩ na no akũndũmĩrĩra niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiramenya ũrĩa ngwĩka nĩkĩ ningĩ ndaigua ta ngũgũrũka anko nĩ ũraimanji rĩu nĩ wiki ĩmwe anga ndiũĩ kana nĩ andũ ana mokĩte rĩu rĩ agĩkĩnina mweri rĩ magũkorwo mokĩte igana ngũhĩire ndeto nyingĩ ũyũ rĩ nĩwe mũtumia wa MC ũrĩa ũrathurirwo gũkũ na ndanamuona no ndingĩririkana rĩtwa rĩake Nitagwo Nyambura. Nyambura oi nĩ wega nĩ kuonana Nĩ ngũĩ mũno. ndio niĩ ndingĩririkana ndondũ ndĩcibũ tũtingĩririkana otherwise rĩ nĩ tũnyitanagĩra nake maũndũ maingĩ na nĩ andeithĩtio na maũndũ ma at least rĩu mũndũ ũrĩendaga mũndũ ũmwe wa gũcea nake otherwise rĩu rĩ nĩ ndiũire kũrenda kũrũgama harĩa gũgũkinya nĩ ndiũĩ tondũ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ anko andũ acio othe mokĩte makiugaga atĩ anga makothe nĩ baba rĩu rĩ nĩ ndigũgĩconoka rĩu ona nĩ ngũgĩkũria atĩrĩrĩ kaa kĩhurire mbeũ kinya rĩ atĩrĩrĩ kengũre nyina wa irimũ tiga kwĩhaicia thakame wetikĩra thakame haice rĩ nĩ ũgũthũka na mwĩrĩ waku nĩ ũgũthũka rĩu kĩndũ kĩrĩa ũbataire nĩ gwĩka rĩ nĩ kwĩhoka Mwathani nĩ ũndũ wĩhoka Mwathani MP ararĩkia gũtuĩka MP akoragwo wa public ona nginyagia andũ matamũĩ megiritanagia nake makiuga nĩ mũrũ wa maitũ nĩ mwarĩ wa nĩ mũrũ wa maitũ harĩ guka ngawa rĩu atuĩkaga wa andũ othe let me tell you ona korwo andũ acio othe no mauge no mende ku associate nake rĩ no gũtikae mũndũ ũriuga atĩ niĩ nĩ mwana wakwa kana nĩ mũtumia wake niĩ acio angĩ na thĩna nao ndĩna mũndũ ũyũ ũroka kũnginya kũgũrũ ĩtathiĩra atĩrĩrĩ he mũndũ ũranjĩrire thimũ-inĩ he mũirĩtu ũranjĩrire atĩ ũrokire gũkũ mũirĩtu ũcio rĩ haha o gũkũ gũkũ na ndũkĩnjĩtĩre nĩgetha njigue ũrĩa aroiga rĩu nĩ ngũmwĩta ndimũke na mũirĩtu ũcio rĩu rĩ nĩ igua anko rĩu rĩ andũ acio othe nĩ maingĩhire mũno na rĩrĩa makothe ararĩ mũndũ wa kawaida rĩ gũtirĩ mũndũ ũratindanagĩra nake one mũirĩtu ũka anyita rĩu monganĩtie kũngania kũngũrania rĩu rĩ niĩ nĩ ngũkĩgĩa na thayũ no ndũrĩ bũrũri mũnene ngwĩciria megũka nginya mariganĩrwo nĩ ũramenya nĩ mekũriganĩrwo nĩ ũĩ nginya kũrarĩ mũirĩtu ũrokĩte nginya wa Kakamega ndakwendera kwĩra makothe ahurĩte mbeũ Kakamega Mbaruya ndakwa mũirĩtu nĩ wa Kakamega ndiũĩ mareĩtaga andũ no kuma Kakamega niĩ ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ niĩ njonokete ona ndirĩ na thayũ ndirĩ na atĩa na rĩu araugire agoka weekend rĩu maũndũ ma mothe niĩ nĩ kagũre ũrahũrana namo gũtiroka wega nĩ gũka wega nyinwo irimũ nĩ gũka wega nĩ mwoka ũnĩ mũirĩtu ũkaga gacũcũ ati gacũcũ nĩ gacũcũ guka nĩ keki ũru nawe nĩ ũkwĩrĩ kũrahe ũyũ nĩ gacũcũ gaka wacha hivyo na kana nĩ gacũcũ kana kare kĩrĩ wĩira wa magũkũ nĩ gwakwa mwĩre gũkũ nĩ gwakwa na let me tell you mũirĩtu ujui mimi kagũre wanyonete ũtukũ nĩ kũnyona mũthenya ũrararire hau ũmũthĩ kũrara nja ya gate umesikia
Atiriri ni hata kama ni bibi ya Makothe ana manini I don't care. No ninda goke guku wako nedia mwetere naku. Mbere onera muonaga. Ino irimu no menya de guko de mama guo. Gutira makani tondu umenya atiriri. De mama guo na riu ri. Ambutie kwa ikia thakame. Sinja sahau. No umenya atiriri. Oyo ni tho yakwa no ubati ukoro ni tho yakwa. O ka hani getha twarie. Mwide tu ati kora biate. Huko ni kwa papa na idroke na dirauma. Ati guku ni kwao. Kwa papa. Ndenda ukwira atiriri guku. Uthiwe maitogu atiriri. Era Makothe thia kamwakire kuna ndukanya na ngika ati ngioka kumwera. You don't know me. Timbara iho. Timbara ule wale ule ndakuona. Timbara. Oya dimu. Mami. Ako ile gate ya black. Hiyo nene. Hiyo ya black. Kajuke gwire. Okay, tatikiria eno tingeti ira kwanyu ya migiko mutora mugucagia muti umuka gucio ngi. This is eno nengeti ne nijuga no kuingira na no te kuingira. You get me right? Nataka gwira tatikiria riu amko kingi aboti getondu ne roigwa ri. Muhingurire oke twarie tubigue huria aroiga. We ukiuria arauga. Acha ndiui. No ndenda kuga atiriri ona horo wa guka ri that is not the issue aloka gwika ati. Mathi makethe Makothe kura maramwitha. Kari ki. Mundu akurugamana nake. Kikire unitaka ni gute. Terega. Ndenda kuria atiriri uraire mutumba mugima ogetha nguo cia ukagwetha murume gwe nacio. Ndunamenya kiratu ni githiru. Let me tell you. Ngukwira ota mware guo. Huku ni kanyanga, huku ni kwangu. Uthi ukahang'ine Makothe okure. Ora taba unjire atiriri ne ndia ni ere kwero ha. Nigetha uge mware uyu ni wa Makothe ri. Makothe ni mweru kana ni muiru. Peleka watoto kwenye uliokota. Umesikia? Na ndakwira Makothe ri. Ona ndiwe niki yani hii ni kitu sincerely. Niondokee. Ukaanjikeria mwana. Kumbuka ujue ni kwangu huko. Ndenda kwenda na nonjite magui ha kwanza ole kwanza tuike irio cia ngui yakwa. Ina wa imu. Kaikarira giti aha. Ne mathi magetere Makothe waona. Kama ni wao. Amba ikarira giti. Na oke na ndie ni akira. O kwanza na ndie ka ni mundu. Amba ikarira giti. Kaikarira giti. Tugu horo mutumia ucio aratwira. Muki ni wakoragwo na uhoro. Ndiake Arike kurumana. Nigo ungedure ule na mutumia huyo. Abo. Let me tell you. Abo tige tu hiyo uhoro. It will be self defense. For your information, ndena right ya gukora guku kwa Makothe o tawe. Tonduki. Tonde mutumia wake o tawe. Ndenda kwira te mutumia huyo. Ucoke otoro cio ukurotete. Ukire orote uringi. Tondu that is never and it will never be. Get it in your mind. Ona inioro riu rira Makothe. Ino irimu ri. Hando ndeto ikinyaga. Igakorwo iri private. Nie ndenda tukire tuingire nyumba. Nyumba iriku? O ino yenyu no irimu. Yao. Tuingire guku twaririe undu uyu. Na nigetha tumenye mutumia egukite gwika atia. Sifu. Nigwa kwa ndengeragia aliens. No igwa. Arakenda tuingiria ngage gwake. Ino irimu tukuingira. Ni undu ni njukire na mutumia o ni oka nigetha tucire undu umwe. Chief Tabo ureke ndimurie. Mwana wakwa kararanja una nyumba igano. Ore wona nyumba tano tene. Let me tell you. Ndĩrenda tũingĩre nyũmba. Chifu. Ona compound ino no yakwa kugutongia tuingire nyumba. Tugucirira nyumba.
na nigetha tuote kumina maundu macio mothe na nawe Steve ni uraruga mwa nie ndirugite na igua nyina wa irimu ukira kwarite muno no ni wega ntiyo kora mama gwo ni ni wega nyina wa irimu nundu wa twitikiria tuingire guku na nigetha tuote kwaririria maundu ma mutimia uyu mariku no atwire tunangage ni tutikingirie gwake ndakwatire nyamaza kwanza guku in fact ni privilege gugwika ati kuingira guku gwako leo magoro sema ni kwithambite kwanza wega ina irimu thikiriria guku kwanza kuingira go ni andu selected ni muguthikiriria o inyueri ni mukunjigua na ni mukunjathikira na mumenye ndecibo we nawe na mwigo wakwa na umenye ati ndi mama guo na mwigo wakwa umenye gitio kira nguhete nyina wa irimu ureke tuigue hura mutimia ura aratwira okioyo aroka gutwira mutimia ndenda utwire ritwa riaku no twire kuria umite ni mareto makwa njitagwa Catherine wa Kini njaretwo Kirinyaga ngabika Kiambu no ragio kagwika ate kondio bikete Kiambu nyina irimu uroka gwika ate riu urenda kugea mundu murume wake aroka gwika ate no gutweka mweke kile ndio wale biku Kiambu ni ukuhe gitio na uhe kirauni gitio ona an kokoro niwe onge behave na wazi gukira uguo aya ni sawa na ni ugukira okay endelea mwire tu wakwa ndagite ndi cukuru no wa Makothe ndi form 2 mukango na ndi anarikia cukuru abotige mwire tu ona Makothe ni mahana-ine handu tarora inyora ni ra Makothe ni mweru uguo sibo tweka mweke nigetha sibo to kwaria gukana ni agucenjia ni agucenjia urabana ke tora nda gwako aga gucenjia ngumuhui hingiro thiini eguthie thiini ni otero ona no utokoretwo na utari wando haya endelea tarora nikijona mwana ucio arangia mwana uyu mahana zebra crossing Makothe ni mweru handu iniro riu rihana Makothe gikire riu okay kelithia ngirini haho na ng'ombe ngimwona no kumuria endelea nduraga mbroti na mwana wakwa na aturaga thumburaga njuragia ithe ni uteithio riu wetha waga no ni urira ndironire Makothe ni atwikire MP wa Runyenje ni wona riu niagia mbeca riu wona kuri kindu angioka kumondoro kina cio riu tene ndungiomonire tondu ari muthini tatuhe chance please nduraigua ni mundu uthiurukite kakiuka ni bende ona wa gucoka ni uraigua aya nguha tambokire riu no kali no ona utonga riu uria umenoa endelea ni ndiruga mwana wakwa ndegutura arite thina ithe moyo na ena mbia ndiramwira oke wakiagite kugurwo ni Makothe niki kiambirie kiumu kige mwana ndenda gukwira that is a closed chapter ina irimu tambokire Chifu ona we koro niwe ongeraigua ndiraigua endelea ndamwira oke ndirakigwa rokire kurarua nja te kurario nja nduthie mutware kuria muhari atiriri ni handu ndunguga na ni tukwamba kubinga uhoro uyu wiki oguo ndenda uhe thimu yaku wahe namba yaku ya thimu ri ni nie ngakuhurira thimu ngwire muthenya uria goka obicini gwakwa na nigetha tuote gutatua maundu maya na wiki oguo gwacibono moka tuhe thirikari gitio na nigetha maundu macio maku mothe tumenye mekurora naku na muiritu waku ndukamutige aigua ni gucibo ona ndi mutiga guku to ndono na no oragwe mundu ni abeba muzigo wake mundu ri ndare mago ni muguongo wake okuwete guo kiremago ni warenda mbeca kana ni muiritu urenda
Ndio kendia muire tunagigimarire. Nĩ ũguo. Rĩu tũkuga rĩu ũhoro nĩ wathira. Ndume cibũ nĩ augire ũthiĩ. Nĩ ngũkwĩra mũthenya ũrĩa ũgoka. Nĩ wega Cibu. Nĩ tũgoka. No rĩu ĩ tũtiuma na fare ya gũcoka. Tũkane gũtũteithia nayo. Kagũre tiga gũtheka. No arĩ na thuti. Ndiuma ra ungekwĩra atĩ ũrokire mũtumba-inĩ kwetha nguo cia gũka. Mũndũ ena thuti atĩ na ndarĩ na tigiti. Tigiti ũkwendaga wa kĩ? Wa kũmũkinyia kwanyu. Na gũgoka naguo rĩngĩ. Wewe ũkumagara ũinũke na tigiti nĩ ngũgwethera nĩgetha mũthenya wa gũkũhũrĩra thimũ ũgoka nĩgetha twarie maũndũ macio. Okay? Ona wa gũka nĩ ũgatũmĩrwo. Atiki. Ngiri haha gĩti-inĩ. Ahiũha. Sawa. Huyu sasa ni Mbocho huku pia. Lakini kwa besti yangu. Pia muumini besti yangu leo krolo sana. Sisi sitaka kimwambia ukiniuza mimi itakuwa nimeisha. No, sitakulet down, I won't. Sawa. Hata tunchila kama. Sawa, wewe. Nikukomeshwa sisi nataka mwambie chichike hiyo story. Uka nini? Bukwira siriri. Wetagwo Halima. Nĩ besti yakwa twathoma nake college. Nĩngwendaga ũmwĩkĩre connections akĩingĩre gũkũ arenda kũingĩra kwa Masungu. Mamenya na nĩ magiragia andũ kũingĩra. Matikũmenya. Ithe wenda kũingĩra mbere arabu rĩu ũgũtiga kagĩti kena kamwanya arabu ingĩre thutha. Au kĩmenya atĩa? Nayo gũthiĩ ũthiĩte riko. Sawa, reke thiĩ nyone ũrĩa kũhana. Nĩngũtiga kagĩti. Ona ndũkauge nĩ ndamũrehe. Ndingiuga ona ũrũkuonekera. Kwa ithe ndũgũthiĩ direct kũrĩa ũrutagĩra wĩra. Sawa. Sawa. Haya. Thank you. Sasa nikakwambia. Mboch. Sasa huyu ni Mboch. Samish. Ameingia sasa. Fish basi. Okay. Ndio. Thanks. Bye. Thanks, Aki. Bye. Bye. Mzuri. Makadhe yuko? Enda uulize huko ndani. Wewe ni nani? Makadhe ni baba yangu. Baba yako? Sawa, enda uulize huko ndani. Twende. Nini? Wewe twende.
Mutuko ne ukararia. Ai, ni kuri turi we ni ona maundu mata maundu maya ni makira riu. Hai. Ni gutingithi uguo. Ni undu ure kuri ni atiriri. Ni makothio na gikwa kwani. Riu ona tanjira ti kairi tu aka au karauga ati atiguriri. Eka ngezi eka ngituika ni bomu kamera tigoke tuthukire ha. Riu tuweka uguo i. Ndi muthirikari. O mwiretu ngumwethera tigiti acoke kwao Oisiri. Ni undu twa gweka uguo. Yarega. Ndangihota kukukarania na kirauni. Ekurega bana kanua no ngumutuma ngumwethigari igiri na ni kumwinukia. No ngagu. Au gutu. Mheshimiwa. Na ustuki? Lekwe umelia bwana na vitoka choka jili hata. Nataka kuumilia. Nenda dawo kono ndo nata ino tikora wana ndo enge. Nya da yeye ukora wezerete ugo. Unakuja kwa kina ndugu. Igua bwana Kamau. Ndaigua. Nika imani ni mumathie. Tuni avangire. Mbekare guko migogo ya mbebe tuke. Wahana ta thamaki iria riria kwaura nigo gwethiagira iguru igathiri. Tikwega. Ngare gwetera migogo ya tuke rude kwa opa. Aiya. Tikwega. Tikwega. Wenda kunjira ukuhana ta thamaki. Uria migogo yukagira iguru na cio thamaki gathiri. Ndirira rwero ayora mundu samaki naenda chini. Tikwega. I'm telling you. Reputation yakwa vau ikinyete riu is at stake. Ona wewe uri muthegeri ndai. Ti ovoro kuthegera ndai. Tabaujire atiriri. Andu ana igana. Riu ni au tukinye na igana riu. So far. Tuge ni atano. Mundu umwe Lakini ndikwira ni igana nge magatigarite njarari maukite. no handu ndu mugwika. Ate mundu umwe. Uri murata wakwa. Wiki uguo i. Rule number 1. Yeah. You deny. Rule number 2 usikubali. Rule number 3 urege. Agoje tondu. Iwe give short. Nayo dawa. Lakini no valito. It's not as simple. Ito ruru haha na kumira ri nikagiro guo ndaigu. Ni muretere thina mene. Maundu ti mega. Gai. Tabaujira atiriri. Na kuria mucii ri. Mutimia nake ri. Na nayo umaga ndathi. Na kwira nyino airimu. Araruta mwaki wa mburu. Uyo ni thitima. Te thitima. Nyino airimu te thitima. Era turesete yenyewe. Na no romereria. Nifanya nini? No ni mani umakagia muno tondu riri. No hari undu ndira maka muno niwe umenyo karwarama. Ito ndu maundu makirehanire kurehanira. No ningire ndukamba kitondu wa riri reke ngwira undu umwe. No problem ni riri. Uyu ti undu wa this week kana last week kana last year. Ni maundu ma miaka 20 mivituku. No reke ngwira undu umwe. Ni maundu ma riu kuma haha ri. Uki ukimenyaga atiri. Ngui nguo ri. Ndikagirio mahiga ni ihi. Riu ni hindi makwambiria guka nigetha makwaure.
Ndio yote maraturaga kwa ndo aya. Matingirokire. Riu ni hindi. No nawe ri, ukorwo uri very serious. No nduyu, ukorwo uri very serious. Neciragia mai matene matinungaga riu niretikire ni manungaga. Ni guthaka urathaka. Uguo niguo kubana hii. Haru ngukwira. Atimia haria hothe thi aruma. Na aria marakurehera maundu maya. No ria waku wa mucii. Irino imwe. Na waburu gukwira na watobora. Ati mendaga wendo. Okay. Onoka barurukite uguo ri. Munio wendo. No gakena muno ona mwinake uguo no ukamufocus tukarona ku kiria kado uguo owe umuhingice tu naki na wendo na gutundao Ko yani ngirereri uguo tu. Aya tondu ndenda gukwira ma wabaruruka nduma hota atibia maumaga ndathi So virine ini niterebuke tu. kaora Niterebuke na boyo. ini niki Oyo ni ona tomo atumia acio. tocio kana na niwe Ngai. Nekateri. We, oria gwirire. We. Wadakwira. Wendo. Okay. Unaokari. Nijifanye. One ono. Otherwise kithurano. Atiri. It was nice. Githurano 26. Wanyita. Hi, sasa. Wamboe katia. Riu Kariki. Oyo ni manda muria ngukwira. Lakini mbere atwarite tiga Ni ule wakiria wa CDF. Ule kujite wa CDF. Akothe ni udakaritie. Sasa kwanza nikuae. Kotare gura ndira urero ni muriuki. Ni ndura akariritie uguo. By the way, this is the mandam I was talking about. Wewe ndike kwira turava gitigia gia CDF. By the way, wamenya na kine ne nabata nawe. Abi makothe uheneti ihinda iraihu ona thaici ti kuingi gwitikia. Ngai. Nyakujirite. Tamwire. Uheneti. No, wanakana makora waoka. By the way, tamwire the reality. Ngai. Yani ndumbitikitie. Asa. Ndumwire. Chapa nyukujirite. Chapa Wa CDF. Ai. Gitiga chairperson. Yes. Chairperson wako. Wa CDF. We CDF. Yako. Runyeges constituency. Haja. Kai, this is the one. Haja. We rununa ndia nabata nawe by the way. Haja. Ngai. Ka ujiciragia wega uguo. Yani ndukoro mbitikitie. Sama uheneti mari ukinya nyonaga hindi ciothe ota kunjiganania. No. Kunjiganania. By the way, na turai nyume ava nguvurire thimu. Nguve news. By the way, that is what I brought us here. Utino ndugera turetete ava. Nakupenda my dear. Thank you. Kai, thank you dear. Wana wakora ndo monaga ni by the way ngoro ngigwiciria. Seriously. Uthakeire karate. No. Riu kinya na ingigetikio ndu. No etikia by the way nikio tugekarete. Ndetekia ni undu wa muthuri uyu. Gitio kia muthuri uyu. Ndwekere thi. Haja. Yeah. Together we na lewe. Yes. Utura komeni. Ni ndio kuo. Ni ngwendete muno by the way na bando mona. Nyona ndiguka ni gukena. Ngukaga riu tondu ni ndironire kiria Kenya Gazette iria gatheti iria ya thirikari hai ndirona makothe ni atuika MP ndiroria atiriri ena mbeca icio ciothe na mwana wakwa no kuingatwo ni bithi mwana uriku Newton ura witu nawe haja etagwo Newton makothe ndui mwana na niwe wanjiarithirie Aya ngai. Ngai sorry by the way ni naririkana okay by the tikuriganirwa ngoni tone wauga tone kana Newton Newton yes abana dia kai ungiriganirwa atia ni our son aturaga ko Newton ni mwega tha ici ni hindi ya college second year second year Aya, uyu ni mundu mugima. Acio ni mundu mugima Uyu ni mundu rume. haya nikuriganirwa kweli mundu uretha haki ya ithe otherwise haya ino otherwise nikio tukwendaga nirecikiria neciria tukuve gatikau ibe riu kau ni kega ni nguhota kwirugamirira na guthomithia mwana thank you my dear Ona ajirite atiri. Nyagwiciragia muno. Ni akwendete. Niguo enda awike wega.
witeithie nä ndå wa maica maya maithe no ngore ndikwiraga wendo na kanua no ngora ngwendete muno takora riu akorerio ende twari ovoro waku. How do you like that? Salimia my dear. Thank you. Thank you. Yes. Urenda kurega tu Oh, ire uniona ndikwamba kuria tondu riu niwe niona ngukite riu ngugite nguthi gwi speaker wa bunge ndimwire uhoro wa mwana no riu tondu nwanjika wega ona ni toni ni ngumwirite oke no tondu ndaigua gutire maundu maingi no na hatire bata ko include mwana arauka gwika atia batire bata riu tondu ni wangenia ri ngumuhurira thimu ndimwire ndakambe guka baba ona ndari na uru no aratwiciria meciria matha baile ni mwendete muno baile ninawapenda sana ni ndaigua uhoro wa muthaka we kai Enya bedika hurira thimu ndikere gatiga gitinde gakinoga baile mwire Hello Newton wauma kirathi ndukambe guka unjetererio hau mathina andu ndadi ndari na thina ntwaria nake imwire karwa wewe gwira andu otherwise ni ndamwira gutira batati ndayoga riu ngiakorwo andu kuria kindu riu ona ndigua ndahuna ma ni gukena ona turia kindu riu ihi riu thiengoria nito ni kagana kamone keganu soda kana nikanyiha we nawe ya sasa nini ngobando tiga ngobengirie mwana mbega no mbizo urenda mpatie anywe soda niko gatwarira ya thais nimeshukuru sana Mungu akubariki amen na Mungu akubariki pia thank you muno ndiro ni ujiciragia meciria mega gugwiciria mukathe ni mwega muno ari kwenda mundu ndige moy Thank you yakugwetaga muno nyanjiraga akauga atia kithe ndikwire one my political advisor na my in charge of security gutiro ndo akwata korwa akimenya ni ndaigua thank you sana my dear asante lakini ingekuwa gikamoke na nani yaigua kinya ngoro thayo asante sana dear that is nice thank you see sawa nitamsalimia mwambie nitakuja lini nitukwalira thimu sawa asante sana sawa makathe kanyonio kumbe chips ni viazi Nona makate ni amwe nanga muvulira thimu na nginya namba yake ndiri ndio namba yake kiruta kwe mame no twaine ukindu 17 years ago kana 18 na kuka kibao no ni none yakwa kiongo immediately menya ru mundu marambiririe kumira no menya ekegwiro rumwe riu na kwaje ni hindi wa create more problems tondu no abiria problems igi matiriri but at least for now nitwacuvuka problem katha ino drama kana yigi goka wonera ukite izurite atia kana akondo no ya dai joke ayo ni ai baba no trole ai ku anayo manita kai kana ikore joke kuma gole gucoka go ndio kunio kenagia muno Munde ndize kana korogwa ndina kwira kiroko nerekarite varia nginywa cai wende cai nareterwo ni wita mameria yakwa yauka Diana kana madam ile ya Roisambu tigara na ya Roisambu anga tutierikanirie nayo kugira cai uguo ndoreretie Naambira samosa ziko? Ziko. Sawa. Sasa karibu. Nendo hii. Iko. Kwani ni nini kwa kwena thina ndui? Teke ngurie makothe. Watwikire ukuma wa ambotige ungukora kare ndu arakarira uguo. Smile, what's the problem? Dasmile do. Kwena thina twinayo. Atiriri. Yani kuma hindi ukuma waingira bunge ri. Ugire tutikoonana. Tutirionanaga riu.
Yana nĩ tene mũno ya kũnegena. Tene ndũ. It's not even yet ona thaa Ndakũria mwana nuthu nĩ atĩrĩrĩ, nginyu. ĩni gwa kũnegena nĩkĩ? Tũtionanaga rĩu ona atĩ ona gũtirĩ ũndũ twaragia. Reke ngwĩre. No ikare ũkĩmenyaga ũmũthĩ. You declare me as your second wife. Na kũrĩa guothe ũrĩthiaga, tũrĩthiaga nawe. Yes. No anjigua. Ũrauga atĩ rĩu. Ũguo ndauga. Tamba ũikare ndĩ. Ndiraikara na nĩ ndathiĩ. Ũikare ũkĩmenyaga ũguo. Diana. Ũngĩtĩkĩra atĩa? We no wĩtĩkĩre. Nora imagine atĩ nĩ mũintroduce officially. Atĩ mũciai anga andũ atĩ official wife. Atĩ njoke atĩ mĩcemanio yothe tũkagendaga nake. We, ndona vaũke ũguo. Reke ngĩkwĩre ũhoro wa ma ũrĩa njũĩ. Angĩrutwo rũa nĩ kagũre. Atĩ rũo. Angĩrutwo rũa arĩ muoyo nĩ kagũre. Ngai. Kagũre umaga ndathĩ. Ũkata mũĩ. We ndagwĩtagwo ũtukũ ũcio. Ndũgetĩkĩre. No nawe. No ndakwĩra nawe rĩ. Nĩ gũtuĩka famu. I think. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Kwĩ andũ akinyaga. Ĩni we. No kĩmbĩraga othe anga nĩ monie wendo. Ona ngarĩ kũrĩ handũ ĩkinyaga rĩu ndĩkunyaga ndakĩrĩa ĩkaruta ndwara. Atĩ ũkunyaga na githu. We ũgũthira ũthire. Na ũkũndehera thĩna mũnene atĩa we.
Nyina irimo relax. Makothe kwanza taputi. Ningwendete my dear. Nyamaza kujira uhoro wa kwenda. Ni wenda ni ndui. Yungale ukora ni mukwenda na ningwendete. Makothe ni uramenya wiki iyo urira hanaga. Wahurire mbeu ukihura nginya mite iguru. Ati anga wina muforana. Gine forana kwa sababu uriku. Ndukaripu. Makuri athagutha. Ati nginya na haikamba. Gacebe anga gatu. Wina mwanake ku. Mwire tu uri unginingira kuria. Agaraki uri ungiaregeire muci. Makothe ni kukurukani. Nyino irimu tukaririe muci. Ati ngoja mimi. Na nikikupigia simu hivi atoratia we Mombasa. Huko niko Mombasa. Soma hapa. Soma hapa. Nero nanekana ni. Kana niko Mombasa. Nyino irimu tiga tukaririe ndeto ino muci please. Muci wende. Tutingiariria guku. Nyino irimu Makothe wanduire ki? Wanduire ki? Nyine ngipriva tukaririe muci my dear. But let me tell you. Kile wakite thiini wakwa be ready to harvest. Kile uhandite thiini wakwa be ready to harvest. Tuthie muci. Twamuci ariko solution yeri. Ucio ti mukaguri ura kuhurira. Chukua. Sasa wahoria niki? Ni Mariana na Mariana ni secretary wangu. Ti secretary wako? Eno no ndimehuririe haria. Nathikiririo muthe gutiri kundu rathi na urithiaga kundu ndauga. Ndakwira urithiaga kundu ndauga. Aya, Diana. Ngoro waku? Kwega biu. Acha kama. Ukenda mtu wako. Mweshime ndagiri na magira maingi muno. Si magira maingi. Ni undu wa assembly kuria, ni MP, na ngoma standing orders. Ona ginya thimu ndoyaga ciakwa riu. Ndui ni ageni? Ha? Ni ndai thundu no kiamba gugithoma. Akaga. Ni undu wa assembly. Assembly ni kuga ndu riu. Ginya na thimu ciakwa ndangioya. Ni magira maingi muno. Wana kama ndenda kumuona, ndaigua ri guku. Yari guku no aina mutumia wake. Ti mutumia wake. Ni first lady. Ni first lady gwake. No ari njari, ni wakuona ni uyu uguo. Ndukiamba kumuno muno. Ndakwira atiriri. Tareke thie ndimuone. Ekekwira undu umwe. Ni gukurehe thina muno. Utirehe. Ndakuthaitha please, ndakuthaitha atiriri. Etera time. Ndoyo ndongejiguithia. Atiriri. Excuse me. Ni kwaje marari na mutumia wake. Ndukareke ngumire gitio. Acha. Ati. We. Ona nyono. Makothe. Oyo no. Oyo Diana. Muiruguo. Atendo. Halo? Halo? Bwana OCS. Yes, habari. Nilikuwa naomba ututumia askari bili. Tuko na mheshimiwa. Tuna mheshimiwa huko Resort Center. Kanan. Siku nzuri sana lakini siku bana, lakini siku tafadhali tumie tu. Tafadhali. Asante. Atiki? Yes. Muiruguo. Kurathiete Makothe? Kurathiete? ikarambe. I think there's something wrong. Nikuthakira murathakira ni ndiramagika ni ndui. Atirire. I think I'm not feeling well. No, you're not okay. You know, you find account ukatara diwe gatuthi twinoke. By the way, let's go home. I love you, my dear. Twinoke, you're not okay. Kama? Kama. Yes.
Acha nitoje. Ndakwa ndio unasafisha mtu. Kuna safi na ulina. Ndio. Acha tuwe na kile tunasafi. Godi yake ya. Yeah, by the way, nigatuma ukorogania atukuri. Ukorogania. Wewe ni tuthie ndakwa ni tuthie. Mheshimiwa wena safi. Safi tikiaga. Moizi adoya kuyo gatuma tayo. Masana teri akasita malisa makothe oyo na mojaruo oyo na moikamba oyo ngani mundu wahulile beko wothe makothe. Riu nego kinya na ino riu ni tunegania nginya ri
Nĩguo kinya wakinya thaa ĩno. No ndakwĩra maũndũ marĩa rĩu gũkorwo nĩ watuĩka MP rĩ, rĩu ũnjaragania. Leave alone that. Gũtarekana mũndũ wabubia manini. Ahũria kĩ? Ndakuria atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ũreciragia nĩguo njĩkaga taũni, nĩguo njĩkaga na kũu ndauma, we nĩguo tũigĩthikaga. I'm telling you, I'm tired of your rubbish. Ndakwĩra ndigũtuĩka ngombo yaku rĩngĩ. Mwisho, ate peace. Peace hiyo wewe ni uheanĩte. Ũngĩakwa mũndũ peace wewe ũraheo yake. News cia andũ. Rĩu twĩ nawe no ũtarĩ na peace. Kuona news nĩenda kuona iko remote. Ndakwĩra gũtirĩ news ũrona. Rĩu nĩ ndu. Hakuna news huku. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ Makothe. Watuĩkire kĩ? Nataka kuona news dakika moja tu. News cia andũ gũtirĩ news irono. Ũmũthĩ news nĩ niĩ. Makothe nginya na hĩndĩ ĩrĩa ndakũririe ũkauga atĩ ona nĩ maheni. Acio nĩ andũ marenda gũtũbĩtithania. Te gũtũhenithia. Gũtũbĩtithania kĩ? Makothe ndirĩ naive ũrĩa rĩu ũreciria. Am now rĩu nĩ hingũkĩte harĩa hagĩrĩire. Ndakwĩra ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ni ndũkũthiũrũrũkia rĩngĩ. Rĩu nyina wa irimũ. Nĩ wega tũrũe mbara iria irauma nja. Ciambe ithire tũcoke tũtigwe tũrũe mbara cietu. Iria warũire na kũu nja rĩ, itarĩ ho rĩ, rĩu nĩcio ũrenda tũrũe nawe. Nĩcio ũrenda rĩu tũrũe nawe. Rĩu no nĩ matangĩrekania mũndũ ambe arie. Karibu. Ingĩra. That is even better. Oi. Kuisha maneno. Wewe mwariguo. Mwiri tu niwe ngũkwĩraga. Nyina arokire haha aranuma aranjira heanga anga Makothe niwe mugũrĩire anga broti anga mwĩkĩire atĩ anga ni anga na ndĩcandũ rĩu ndenda gũnjĩra atĩrĩrĩ kati yangu na wao nani rĩu ũkwĩruta kuja hapa msichana ikalia hau huyu ni nani kwako wewe Makothe Ni babangu. Good ugo nduge ndwaria rĩu tũigua ũrĩa kuga Makothe tuturaga nawe haha nginya utarane na kindu tari na kiri umuthi ni wende wage demand ongea sasa ndwari kai waka gya kwaria Otiga bani mwiretu ati wetagwo atia Pierre Wanjiru. Pierre Wanjiru kuma ku nyina kwanza ni mwalimu ati mama wako ni mwalimu ku Sunday school. You see? Kio tikio kirathi giaku. Rĩu nĩyo level yaku. Makothe twaria thĩna nawe rĩu no wakinya wa gwetho nĩ andũ. Ambotie vanini wenye no rĩu. Mbeu nĩahũrire mbewa kĩrĩkia wĩra wa kũhura mbeu. Kwanza mwiri tu kwanza wewe ona ndimenya goraraga ku ndakuheire kiomba kia nguku nigetha urarage kuwetereire anga tomwanga gikwanga ndui ucenjagiria nguku wethambagira kiomba ndungimava vandu na yangira riu ndatuika munini ndenda mahitia riu no ambiria kumutetera siri mwariguo no umenye Makothe guku ni gwakwa utware andu aku kuri ukumatwara ndukanjurage nie ndi mwithi mwiri tene mona wiki uguo ambe uthivaunja vanini nengo gweta tukwa kwena thina ntukwaria sawa feel okay don't mind I'll take care of that Makothe wahurire mbeu ukihura mbeu iringi ukiiga mahiga iguru iringi ukiiga meigwa-ini iringi ukiiga iria njaga wigaga ku Makothe Mumbi God bless you. Amen. No, I hope ndunamera turaire nawe. Guys, siwezi kubetray Mumbi, nikikubetray. Ni sawa. Rĩu rĩ nimekupata red handed otuire wonaga ni ndikagege ndikagogo rĩu ukimenya atiriri giki ni kĩrimũ waikaraga hau ngũrĩithagio go na remote uikarage go kwenda wakati wako umefika I'm tired of you
Ajira nyume ati ni kujita baadaye nitokwaria. Ni sawa, lakini reke ngwire Shiro. Ona wewe wina right ya gukorwo guku toni kuo gwa babanyu, sawa? Na ndukaigue wina stress. Ni kugushughulikira maundu-ini mothe, sawa? No please ndukareke mam amenye tu nini turarara nawe, sawa? Arafu kaima ni ndiramenya ruo ruri uragerera. Ni ndireikira iratu-ini ciaku na ndiramenya uria uraigua. Tondu nataka ni yua mam wahikirio ona nini ngiraigua uguo riu. Tiga kurira Shiro. It's okay, tiga kurira, sawa? It's okay. Wacha kulia, sawa? Ni hivyo basi. It's okay, sawa? Tiga kurira. Ni sawa. Ni gukorwo ndu ati na thina no tige kurira, sawa? Ni gukwagira, sawa? Sawa, kenji njitikire for now. No kanjira atiriri. Atumia acio mokari ukumeka ate. Kwanza tanyina kairitu gaka ndigwa taingi muraga. Ena mukango utakairitu kau na ndiukira wathia kugira kuri giko takiu. Kebra tutiaria tutigende to icio. Riu thank you very much. No sokiro hau uke twario ugu. Ndio ndo rathira ti kwathiraga. Okay, riu nemona twambe twicirie uvoro wa ciana. No mengine tukumenya ura tugusort. Let's sort it first. Let's sort the nini first. Utamba undire atiriri. Ndirenda gwiciria atiriri. Ati ciana icio ni kira twathukumagiga ukagithiite ni ndu ndi ngombo yaku. Nitikwa ne ugate twambirie kumarivira kanenda twambe tukirie this burden. Nitikwa turamenya tikane si ati ninasema tuwalipia manini. Ama tuwasimamie twambe tu sort problem. Taru huyo tumenya ni acoka wingi kwanza hiyo tu cool down then tumenya ura tugusort. No ni yaku. Nitukwaria nyina wa irimu. Hello. Yes, con la interno, continente vai nyanya. Utiri kudurati. Ita Ngo utiri kudurati. Urajambiria ni. Ndakwira atiriri gutiri kundu uguthii. Gundi ndakwira. Ndakwira ugutiga wacoti maundu batu na utiri kudurati. Urajambiria kwa mwezi. Ndakwira wona wathakanie guka kuri speaker. No nginya wambe utige wacoti mathina maitu guku. Ndungiuma haha uthii undige mathina ma mothe. Iwe. Nongere. Riu mwezi mwe wa gicugo andu ateru. Ndakwira ona nini ni mwezi mwe waku. Sawa tugetha Isaka. Kuna shida. Irio aritaku. Ndakuriro irio aritaku. Riu irio ciana thina wandu. Niwenda ndevi. Irio aritaku. No wanda girio na nguici kuri uria cenjagia we. Ndicege riu wari irio ici cima cia kwanguku. Ndakuria riu akuhe irio. Ndaheo ni Mama ni damu he. Mobi ndirakwĩrire atia? Nilikwambia nini? Mobi ndio kiongo kinu ndio natakira we. Ndakwĩrire ndukaingize kuri muiretu uyu. Riu ni irio amurehera. Toiri ici tware ngui kana ngui cia kona itirite kana irio twarire nguku. Mobi ndio irio ici tware nguku. Chukua kana Mobi kuhure.
Mopi. Pelekea kale kana. We. We. Give it time. Stop crying. Na tola unaenda kumweka hata leo. Unaenda mrudishia antikasivi yake. Kwenda kuitwa mweka yake. We. Twena ndeto nyingi mbono cia kwaje, ti kwenda kuyagiriria hau. Kwari basi tonge. Diana, uma please. Makothe ingira tuthie. Riu kwa niya ukitanangalia va niguo uingire ava. What are you doing, Diana? Ingira tuthie makothe. Kona kwambia aje? Uti kodo ndirauma ingira tuthie. Ni nyino airimu betererete. And you know that? Nina irimu. Yes. Ino ngari wana ni yake by the way. Ni njue. Unanionaga na hii siku hizi. Ndakwira atiriri. Na itho na Prado ndire nyumba. Ona eno ri irathio gwakwa. Yao. Ndakwira. Kwa Diana uretu andui. Then I think you have become too much. You're getting into my nerves. Anyway, by the way, nuranthakira. Then I think you are joking. No, ni the other ndio kitukora mukawari ati ukina ukagwikara nthi bau. You're getting too much. Koto we Diana ni kuga atia we. Uma. Ndira wathie kuru. Tamakauma uma. Ndirathie. What do you mean? Igira tuthie. Mingire tuthie. Nduigire makothe kai niki. Diana nitakurusha hapa. Ninguguikia va. Ndujui we. Diana toka. Ndirathi handu. Makothe. Niki kiuru. Angalia. Nirakwira wega ni twina nyino wa irimu. By the way na mukinya bara. Nyina irimu ni kuga atia. Ina mwana ninakuja ni Ndumura we na Diana. Mburi nyamaza. Tido. Hello. Niko tu si njaenda sana. Tia ngokolewa bau. Ona nake haha. Riu ni wira uriku ngai. Makothe. I think Diana you are getting too much on me now. Yeah? Kota njue wega we. Ni kwa sala de uko maje ko thire no ni kuthi ona no thire. Na riwa riri wa rithirie mundu ati ha. Na kiada. Sawa. Niwe ndako ni maje ko thi. Ni hodi. Where do they go there? Chuka, you wanna know to get too much. Chuka. Vete por salir. Vete por tu gari. Toca. This is not peaceful. We're not taking that.
Bring my keys. Well, this is now your class. Kirathi gĩaku nĩ kĩu kĩa ũrimũ. Ndũngĩona andũ matua. Siru. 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 Kabiku. Kawikarire kuwe yugithecwo kuu nĩ mĩcumarĩ. Ũrenda njuke ngome kuu gũkũ igũrũ? Ngai make. Nitaka karafu magai mawĩiganire ma. Sawa. Ningĩkũreheire tene no harĩa ndĩrona Rebeka nĩtaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Uima no ũrĩ no tiga kũrĩra. Ndirakwĩrire tiga kũrĩra. Twĩ hamwe nawe. You are my sister na ndĩ nawe maũndũ-inĩ mothe. Sawa. Ria na ndũkage kũrĩra. Tiga kũrĩra. Bas, it's okay. Tiga kũrĩra. Taborie. Nĩ njũĩ wĩ mũhutu. In that school narĩ mũgeni. Ndiamũthomithagia. Ona ndiamũize. Niĩ no kũnonire mũthenya ũmwe netwo nĩ principal narĩ kĩrathi. Ngĩkoreria principal, ngĩkoreria deputy na chairman wa board of governors, ona nyina wa Irimũ alikuwa hapo. Niĩ ona ndiamenya nĩ ndũ nireterwo nilikuwa class. Ngirwa Mr. Makothe, unajua huyo? Ningiuga hapana. Ngirwa ni vizuri umjue. Kwa niĩ ndimũĩ, simjui. Ngirwa otherwise umempachika mimba na rutwe na maũndũ mega na Mary. Umuoe kana tũgũtware mbere. Mobi. Hey. Mobi kaweko. Demoku. Nĩ matumbĩ ndĩrongania.
Ndiroka riu. Endo irio ndungathi na kou. Reke njoe matumbĩ njoke ndiraikara. Atigana kĩcio ndagakũmakie wĩria. Thank you so much. Yakurira. You are my friend. Na harĩa tũkinyanĩtie nawe. Gũtirĩ mũndũ njĩkĩte wega tawe kuma ndokire gũkũ. My sister, na no nginya ngũcugurikĩre. Ngũhete gĩtĩo mũno. And marĩa mothe ũranjĩkĩra ona mbeca ta iria ũraheire. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wayona makĩria ma magana merĩ. It's a lot. Ndũkamake ndinawe. Tia kũrĩra. Ndirakwĩrire maũndũ nĩ mekwagĩra. I need to tell you something. Eno nĩ thiri ndĩrakũhe. Njĩra, ndĩraigua. Tia kũrĩra. It's a tough one. No nginya wĩyũmĩrĩrie. Sawa. Njĩra. Hello, madam. Ndĩrona mũmbita maronana na kairĩtu gaka ge gũkũ. Niĩ nguona gwagaikia na kũu nja ya gate. Sawa. Ndamaka kanyina wanyu mwangĩka ũguo. Na ngwĩra ambigĩrĩre ũndũ na akĩmbigĩrĩra na gũgĩtuĩka nĩguo. And she was there. Na nyino irimwa ke insist. You know, yari shock. I think inuragaria kuona mbica ĩyo. It was a shock. Nyino irimwa rogamira akiuga, Mr. Magothe, wacha kudeny. Si mimba ni yako na iko na miezi miwili. Akirugama na insist na gĩtuĩka nĩguo ngĩrwa. Anyway, Mr. Magothe tia kudeny. Defense yako gũtirĩ mũndũ ũngĩendire kũmĩthikĩrĩria. Etondo rĩndĩ nyino irimwa nĩ areka atia? Nĩ augire. Rĩu we who am I to say no? Ngero as kawaida gũtirĩ ũndũ nĩngiuga yes. Hata sijui ona kwanza ndigũicie thukuru na ninete mweri ona rĩ umwe. Na ikawa ni hivyo na ikawa ni hivyo. So nimbize ni ũrarigwa kwa nini nilikubali kana netikĩrire niki. Na kwĩra kwarĩ na maũndũ maĩrĩ nipelekwe mbere ama nimuoe. Ndio ukiona wega kama kumuhikia. Rĩu kwarĩ na ũndũ wĩngĩ. Mũciĩ gwetu maybe you are not aware thina cia gwetu ciarĩ nyingĩ mũno anyway. Na gũtirĩ ũndũ ningĩekire. It was either ndige wĩra niende nikakufe na mashinda. Mamangu alikuwa mgonjwa. Nikakataa, lakini nilikakaa the whole day then nikiwa nikakubali tu. Nikakubali ona ndiamenyaga implication ya gũkorwo vana atia na nikakubali. Sasa huyo madam nimekwambia anaitwa Diana. Mathomaga kĩrathi kĩmwe na mami wakwa. Wanyita? Koguo me kĩrathi kĩmwe na kũu high school secondary Rwathia. I think Rwathia. Dadi wanyu rĩ? Shiro, tia kuga dadi wanyu, uga dadi witũ. Okay. Dadi witũ. Ali class teacher wao. Ali class teacher wao kuma form 1 kinya form 4. Na angĩ mametagwaga Mama Halima, Mama Newton. Ingine wengi sana. Rĩu acio akina Halima na akina Mama Newton nĩ arĩ. Na ndingĩkĩmamenya. Ndũhũrĩrĩ. You know nothing. Reke ngũwĩre maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Ngĩopti kũmũhikia. Ngĩopti ngĩmũhikie. To solve a problem, but rĩu tumine ciregia nĩ kone solve ndwe. Rĩu this is what yũkĩte yakinya nginya kũ. Na ona ũndũ ndanakwĩra. Nginya nyina na ithe marĩ kũu official. Kũu ndiarĩ na alternative. You know you can understand. Maũndũ metũ. Ndambĩrĩria rĩu kuona thĩna harĩa umaga. Now I will understand.
genesis ya mathina maria muragera iko kio nikio kiari kiambiriria kia ndeto ici ciothe ilianza huko tutingi twarana wega na riu niona riu bata wa gugwita uyu tundu ni na share na anybody in my life mana ndigwiciria kwi mundu mbirite undu kana nanera undu uyu riu niona nireciria gutiga wira nienda ku resign ndungitiga wira ndingibota ku continue vo maundu makinya ndungiamba gutiga wira wa mbere ni ndacokia ngatho ni undu wa gucia rugano rwaku rwina ruo runene muno tondu rwina ni percussions no ndirenda kuga ati wira ndungiamba gutiga no nyina wa irimu ni ngumucaria ni murata wakwa ni ndimwira ini ndingimugera na njira njunge muno niguo ndimutaririe kiambiriria kia mathina maria mothe muragerera niwe amenye uria ngiota ku rescue situation ino na hote gusive marriage yake tondu gutiri na there's no other way out no mwaka nduikarire na nyina wa irimu niguo ndimutaririe na understand no gutiga wira ndukambe gwiciria iyo ni option niko nindirona kwena undu ungi utigarite ngwiciria we mu understand maundu maria mapenete the few days no gutiga wira ndugatige ndaguthaitha don't please Tambotige ukahaha uge uhoro ucio i kai ndaigua wina uhoro sweetheart atiriri hey urenda kumaanisha ona kairitu karia karokite tatiga karokite ha kamumborana ona nyina ari murutwo wa dadi yes atumia acio atatu mami wakwa mamu wa Halima mamu wa Newton marithika na mena uru mwingi muno ni undu wa dadi wanyu ethine-ini no nginya Shiro ngwirire tia kunjira dadi wakwa uga dadi witu okay sawa dadi witu dadi hatikaini tondu marokire no nginya arihe his past witu gwika atia ngai sikiza mutumia ucio Diana she's a bad one ena besha na ni mang'aa sana very powerful gutiri undu atangika dadi ngai you have to be strong you have to be strong gutiri undu atangika dadi it is a matter of life and death yona tabotige matter of life and death dundo do yo ni watuika serious hakinya hau listen kai listen umekuwa mzuri kwangu na nyodo wa kudugata na kunyeda ndona tuteithie dadi Mopiko kione tagu na nyangali na kinyangali kasia to sana wasaka okaudagi. Kuja hapa. Mopi. Joka. Mam dembo. Mopi unataka kugira hau ndiko kuhura we. Mam. Dakuria to horo hala. Kuria to horo hala. Mopi. Unataka. Dakuria. Mam tiga kura. Mama no kura na hora na niguo maundu gukume mathuku ma. Mado. Mamu umenya wathaka gutuika mutumia wa ndigwa riu. Niki kiuru mombi. Niki kuna nini? Mama undu ti mega. Nini? Mamu umenye dadia ugwati-ini. Njira. Niwe madamu wetagwo Diana. Ati? Ndakuria kana niwe madamu wetagwo Diana.
kuri Diana njui. Mamu ũrĩa ũgwĩka nĩ ũthiĩ kũrĩa kĩũmba kĩa ngũkũ kũrĩa Ciro akomaga kũrĩa wamwĩrire akomage ũthiĩ ũkamwĩre akwĩre ũhoro. Ati? Thiĩ gwĩ Ciro. Ciro nĩwe wĩna ũhoro wothe, nĩoĩ maũndũ mothe, thiĩ ũmũkore akwĩre. Ma. Nawe haha no kũhũra rĩrĩa mamu ndĩrenda gũgũteithia. Kai, I beg you, ndamũthaitha mũtikae kũnjuga. Ciro tiga kũmaka. Diana amenya nĩ ndamwĩra nĩ ekũnjũraga kana ona angĩgera mami ngera ũguo niĩ ngũthiĩ kũrĩ u. Tiga kũmaka, tũtingĩkuga. We, Ciro, don't worry. Ndeto icio ciothe irĩ safe. Na ndũrĩ hĩndĩ ũgacigwo. We ũnjui. Mam, nĩguo rĩu Diana ũcio tũrerwo nĩ Ciro. Nĩwe ũra-coordinate operation ĩyo yothe. That's so bad. Tiga kũmaka Ciro. Ciro, tũtingiuga. Ndukarire mami. Kuja hapa. Kuja. Rekeo kihara. Hebu kuja hapa mami. Kuja hapa. Kuja. Niwe uleweka family ino. Watu savira family. Naona? Wasifu andũ aingĩ. Umeelewa? Na rĩu acha rĩu kuma kĩetha hau. Kĩheo kĩrĩa ndakũhe kĩnene mũno Ciro. You belong to this family kuma rĩu na tene. Gũtirĩ mũndũ ũgakũruta gũkũ Ciro. Tamenya mani mama. Yes. Arafu mamu reke ngwĩre. Kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ. Ati? No. Ndingĩhota gũkwĩra mamu to mena thoni. Nĩ marĩkũ Ciro? Haya, it's okay. No sawa. Reke ikinye hau. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ciro. Uikare gũkũ ta kwanyu. Na gũkũ gũtirĩ hĩndĩ ũkauma. Umesikia Ciro? And from now, ĩkai atĩrĩrĩ. Thiĩ kitchen. Ũrĩe. Eat as much as you can. Nethambe umuhe nguo ĩngĩ na kondari na nguo ingĩ. Umesikia? Na icio ingĩ nĩtũgũthiĩ shopping. I'll buy you yours. Sawa sawa? Good girl. Wiganĩre Ciro. Wĩgue wĩ mũciĩ na ndũkamake. Sawa? Ũgũthoma Ciro nginya kũrĩa ũkenda gũkinya. We nĩ ũgatiga. Mamu tarĩka gũkũ kauga gũtigarĩte hau tũnini. Thiĩ mũrĩe mũnini. Hello, Rose. Tanjira atĩrĩrĩ. Nĩ madam wĩtagwo Diana. Madam mũkũyũ ũtumaga njuĩrĩ kaũndũ. Atũraga gũkũ Embu. Ti mũtungu na ti mũtungu ndangĩona nĩ mũovatungu. Okay, sawa basi. Diana. I get you. Makode. Kwani kuna jambo kule kai kule ndo vitarahera. Sio anatoa mkora wale angetire.
Ukirugora ngiti noko tuona aoka tengenete kina tonya. Hii ni akili we ni tayari. Ini, kwa ndo tina kwa Kire nyumba. Tiga kuriria ciuria icio nja. Kai muririe uku thiini ndimuhe uhoro wothe. No mwana. Ucio wina dread. Ucio. Ni we Diana. Koi moru. Ngai, ni guguthia atia. Ndukamake. Kumaka atangigi gwika undu tukiri guku turi andu aingi. Karibu bwana chief. Oh, Yes. Karibu. Yega? Niko. Oh, yes. Kwega muno chief. Unaona vina mbele. Yes. Yes. Okay, sawa. Yes. Mwega. Kai gukunda mataragia. Okay. Oh. Ndirenda ingiaria. Shiro atari haha. Riu we niwe wa gutinda kionda andu ala undu guku. Shiro niwe ndirenda. Ndiriaria atari haha. Ukire gwitinguriria kwa ni tari gwaku. Ukire gwitinguriria tari gwaku. Ndoeta Shiro njugi ora ndirauga. Okay. Nyina wa Irimu eta Shiro. Okay, aha. Nigetha tuigue uria uhoro urathi. Yes. Ni chief with due respect. Ungihota ku ora mu favor we niki? Ndira side na mutumia uyu kana nawe kuringana na uguo igari Shiro ni okay, aha. Nigetha tumenye uma hari uri. Uraguthikiriria ni niki? Ah. Rebecca. Tera Shiro okay. Na nginya moke na Mobi. Ndenda kwira atiriri kwanza. Gutiro ndu itakui. Ngui throughout. Na ndenda kwira ngwetereire gutawira woke. Ndiragia ingi kuruta ku. Tikumenya. Ona nie ngui tu. Ona nie ngui pio. We na ndunjui. Tareke nguire. Makothe. Ino Mobi na ti waku. Mobi ti waku ga ni waku. Mobi ni wa Basa. Mr. King'ori. Uria wale warwathia girls hindi itu. Shiragia ni waku Mobi. Itha Irimu. Mobi si wako. Undu cio ndiregu arehe nguo ingi. Tutiagire kwaria ndeto icio ciana iri haha. Ndacenjetie ciana icio ciambĩtie gũka. Reke metwo. Ona magĩũkaga nĩ megũka no ningĩ no mwaka tũambe tũhe ciana gĩtĩo. Rĩu we ndaigua gĩtwo cibũ. Ĩĩ. Kana anko wa nyina wa Irimu. One. Koguo tuge Mobi nĩ gacucu gakwa. Nĩ gacucu gaku. Ĩĩ. Okay. Mareke ngĩgĩkwĩre. Rĩu atirĩ thakame yanyu. Tunajua. Ti ũndũ tũtoĩ. Tambotiga hanini. Tambotiga hanini. Shiro. Reke ndĩmwĩre. Ona Shiro no eka wega. Nyina wa Shiro twathoma nake rwathia girls. No reke ndĩmwĩre. Akĩgĩra nda twĩ form 2 ya Makothe. Nyina Shiro no cukuru atigire. Na niĩ ngĩgĩra ho no niĩ ndarĩ laki tondũ aciari akwa marĩ mbo.
Tambai muthie. Tambai mucoke na hau. Na hale na angĩ aingĩ. Hale na Mwaria, Mama Newton, sijui mtoto alikuwa anaitwa Newton, sijui nani, Mubora na Maathai. Mr. Makothe. No urege ndeto icio. Ndingĩgwĩta mũhecimiwa. Mr. Makothe. No ukararie. Iwe ndito ndimwirire. Tiga kumaka. Ndimwirire. Nona ndahana uria kindu kiuru. Ciru tiga kumaka. Ngwirire mutumia ucio ndagakumakie. Nderi undu angika. Eguka pa yuke acokia athii. Cibũreke ngwire. Njĩra. Ti atĩ nĩ ũrĩa twarĩ na ũru na Makothe. No reke ngwire kuma acagũrwo gũtuĩka mũhecimiwa rĩ. Ithuĩ twendaga ateithie ciana citũ. Tondũ rĩrĩ ciana nĩ twakĩgĩire. Twendaga rĩu aciteithie. No nĩ akĩneneha nĩ atuĩka MP. No gũka ciana citũ gũka gũkũ rĩ. Ũcio mũtumia wake aracitesa. Matirona gĩa kũrĩa. Makaingatagwo ta Ciru arakomaga kwa ngũkũ. Nona ona konwo ngĩka atĩa. Tũtirarĩ na ũru na Makothe. No mũtumia wake no atũmire twĩke maũndũ maya mothe. Na rĩu rĩ. Ta nĩ hingũrĩrwo thiĩ. Ka ndĩcirie ũndũ ũngĩ. Na ingĩkĩrara nginya gũkũ. We, tatware mũkango kwanyu. Ingĩkĩrara gũkũ. Tatware mũkango kwanyu. Arabu cibũ. Harĩ ũndũ ũngĩ ndariganĩrwo. Nĩ gũkwĩra. Ũyũ rĩ. Ndakwa aheirwo 50. Nigetha akire. Akiaku. Yes. Nake nyina makĩheo 200. Makĩingĩrĩra mwarimũ witũ. Gũtirĩ ũndũ tũtoĩ. Ndũkĩmuona hau. Mwĩna ũhoro. Thiĩre niĩ. Ũhoro ũcio nĩguo arehe ũrugarĩ. Nake nguhĩrĩria haha. Ndwendaga kwarĩrio hakuhĩ. Rĩu mheshimiwa rĩ. Maũndũ macio mothe ndĩguo ũrĩa mahana. Niĩ ndĩcigwo rĩ. Nĩ mbatarĩ nĩ gũthikĩrĩria. Mwena-inĩ waku rĩ, ũngĩtwĩra atĩa? Bwana Chief, ona ndisi ningiuga atĩ no nĩ wega nĩ ũndũ ndeto icio no ciaumĩra. No, ũndũ ũrĩa ningĩenda gũkorwo ngiuga nĩ atĩ ndeto icio ciothe ciarua. Gũtirĩ na ũndũ ona ũmwe wa mabeni ciothe nĩ cia ũma mũtheri. Ukweli nĩ atĩ nĩ naigĩrĩrwe. Nĩ no irimũ rĩrĩa agĩrenda nĩ naigĩrĩrwe na gĩtuĩka nĩ yakwa na ngĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Na ngwire kĩongo gĩakwa kĩavana ta nyamũ ya kĩthaka. I got world. Na kavinda ka mĩaka ĩrĩ yo yarũmĩrĩire. Nĩ narutire wĩra ũtagĩrĩire. Ngwĩciria no wĩigua ndeto icio ciothe. Ngĩgacoka to my senses. Ũndũ ũcio warĩ na ũrũrũ mũingĩ mũno. But I also messed up, but I asked for forgiveness also. And I asked God to forgive me. Rĩu aciari mambĩgĩrĩre na ũndũ ũcio kĩnekaro. Okay, ndegwa hau. Ino irimũ he kandũ ũngĩenda kuga? Ndirona ndĩ wathi gũtũra nĩ gũteithĩrĩria. Acha, Bwana Chief. The truth of the matter is, irimũ hapa na tũtikwaria ũguo. Rĩu nyino irimũ niĩ nĩ nacokire ku understand ona mabitia matiarĩ make. Aciari yake rĩrĩa mamenyire ena nda nĩo mabangire na makĩmuonithia ũrĩa anaigua maberwo 200,000 nake nĩ nacokire kũmenya no maberwo around 50,000. Atĩ rĩu nĩguo mambigĩrĩre na nĩ netĩkĩrire tu ũndũ wa itũmi ngũrani. Rĩu kũigĩrwo kũu I think it affected ona angĩkorwo maũndũ mahana ũguo mahana. No mwaka tũrũmĩrĩre watho. Aciari acio ake no mwaka maikorwo me thĩinĩ thaa ici. Na nĩgetha watho ũkorwo ũkĩrũgama. Na nitafuata hawa mpaka nione watho nĩ wanyitĩkana. Bwana Chief.
no nyende kũhoya ihoya rĩmwe. Tũngĩrũmĩrĩra watho ndũngĩthũkia maũndũ kũrĩ ũrĩa mahana rĩu, tondũ nĩ ndakumbũria mahĩndĩ ma andũ akuo, na ũndũ ũcio no ũthũke kũrĩ ũrĩa ũhana rĩu, na ndingĩũrora ũndũ ũcio nĩ ndĩrona atĩ harĩ na mahĩtia maingĩ rĩrĩ ma aciari na kũrĩ mbeca ciaheanirwo ciahakanirwo nĩguo andũ marie mahe, nĩkĩo ũrona maũndũ macio mathũkire ũguo. Na niĩ no hoire ihoya rĩmwe, andũ maikare thĩ marie makiranĩrĩrie nĩguo tũrescue mũciĩ wa Makothe, na nĩ ndakena nĩ ũndũ Makothe nĩ understandire mũtumia wake na nĩ amũkirĩrĩirie na makĩhota nĩguo mahote kũ-move on. Okay, rĩu no tũgwĩkire ũguo ĩ, nĩ tũgĩkiranĩrie inyuĩ ene na tũhanĩre ũrĩa Kristo atuoheire na nĩgetha tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kana moiga atĩa? Bwana Chief, I think that's the way out. Okay. That's the way to solve the problem. Mana mengete kumenya ũrĩa tũgũcoka gũsolve those other emerging issues. Tondũ no igwende cia ciana. No igwende cia, I think mauna no to solve. No rĩu tũtikathu. No nĩ unge mũkono. Ta gĩkĩ ũguo ĩ. Ũingĩre riko ũtũrehere gacai. Metha ndiuma ũguo.